Thayo Gikuyu mothe ndirama twara Ndumberi Kiambu video vlog ndiramwerire mwaka uyu turama twarana kamutaratara like and subscribe hau thi ndirama twara mothe Ndumberi Kiambu kuona muthuri etagwo Bantu ni mwanake ito jamba ito ya ruriri tukona guku gucokia rui mukaro o muthenya ngiuga ni thayo like and subscribe ndirama twara Ndumberi tuthie kuhana ta gukura umuthi ya Thika Road to Ndumberi aha murona twi Kimbo andu a Kimbo in the house Kimbo in the house Kimbo in the house andu a Kimbo thayo Thayo andu a Kimbo Roiro Spamol thayo a Gikuyu gitu Ashaki mucii munene Ashaki guku niguo tuinagira mugithi witu ya twathie Ndumberi gucemania na mwanake etagwo Bantu ya mwanake witu atunyitagirira kuria gucokia rui mukaro no mwena uyu wa Ndumberi gabete wa Karuri ya niguo Ndumberi nikuo tuthiete Ndumberi ya mucii munene ya guku Gikuyu gitu gwitagwo Ruiru ndani Ruiru aha niho Ruiru stage aria mutari Nairobi aria mutoikaraga Nairobi haha hetagwo Ruiru twi Thika Road tuthiete mwena wa Ndumberi nyumete mwena wa nakuria Juja haha ni Ruiru haha ni Ruiru main stage thayo Gikuyu gitu thayo eno ni Thika Road nyumete mwena wa Juja thiete mwena wa bypass thiete Kiambu Ndumberi eno etagwo Mteja Mfalme ni nduka nene ino ya kwendia indo cia mai miberethi kiu ni gitungati kinene gitu
nĩgĩ tũnyitagĩrĩra mũno. Thayo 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 mteja mfalme. Twĩ kĩhunguro andũ aitũ haha hetagwo kĩhunguro. Haha nĩho mũkawa mũnene wa Mark Hotel ũkoragwo, nĩmwawona Mark Hotel. Rĩu tũthiĩte bypass. Mũthuri ũcio ndakwĩra etagwo Bantu, ithe etagwo Gacarago wa Kaiyai, nĩ mũmuonaga kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũhoro. Haha twĩ bypass itungati citũ cia rũrĩrĩ, andũ a mũthanga, njeci itũ, gĩkũyũ gitũ. Gũkũ nĩ kwa andũ a bypass magũraga mũthanga. Nĩ mwakĩona andũ aitũ. Gĩkũyũ gĩthereme. Twĩ bũrũri mũnene haha twĩ bypass, Ruiru bypass. Kamakis bypass. Mwena ũrĩa nĩguo Kamakis. Mwena ũyũ nĩguo Kiambu. Tũthiĩte rĩu Kiambu ithuĩ. Na nora Kiambu ũrĩa kũhana kura. Thayo rũrĩrĩ. Acio nĩ mafans. Gĩkũyũ nĩ mũciĩ mũnene. Thayo. Twĩ bypass. Tũthiĩte Kiambu. Nona ũrĩa Kiambu kũhana kura. Tũrahoya gũtiga ure, tũkorwo twacemania na Bantu. Ndamwĩra Bantu ithe etagwo Gacarago Kaiyai, nĩ mũthuri witũ wa rũrĩrĩ, akorwo anyitĩte rũrĩrĩ na njĩra nene mũno. Nĩ mũmuonaga kũrĩa ng'enda-inĩ. Twĩ bypass. Tũthiĩte mwena wa OJ. like and subscribe. Muthi haria like and subscribe. Niguo tuhota kuruta video ta ici. Thi haria like and subscribe. Like and subscribe. Thayo, Gikuyu thayo.
like and subscribe on our way to Dumberi, Kiambu. Thayo Gikuyu gitu. Thayo mu like na subscribe and share. Uthiwire murata wenda wambie beste yako uthiwire te murata guo hena channel iretwo gucokia rui mukaro YouTube ya ruriri meni na turenda turirikania andu othe nginya aria me diaspora. Thank you for your support na muendele ku like, ku share, subscribe. Thank you for your support. Gikuyu gitu thayo. Are othe mwe Australia, UK, London, guothe twi bypass. Twi bypass. Twi bypass Gikuyu gitu. Bypass. Nio kirabu kinene gitagwo OJ. Guku twi OJ. Wale mutoe Thika Road, hapa tuko OJ bypass. OJ nio kirabu kinene gitagwo OJ kiria muiguaga tukaga mugithi guku bypass. OJ aria muiguaga OJ nikuo guku giki gitagwo Overstone no ikiu OJ club OJ twi bypass. Twi bypass tunaelekea Tatu City fara yerekeire Kiambu. Thayo ruriri aya matingicoka thayo ruriri. Gikuyu tuko Tatu City. Ino no muiguaga Tatu City. Tugwetereni game cia kahii hau comment section. Na ujire game cia kahii ni cigana. Yani maundu polite tu. Turetekera hena aria matoe Gikuyu for the newcomers in the channel. We are a Kikuyu based culture podcast. And we are a Kikuyu based culture podcast. We learn here Kikuyu pole sisi wote. Pole. Gogo kae kurenda kura. Thayo ruriri thayo. Nikwambiriria kura. Hope ino ni agukira hope Dumberi gutiraura.
Thayo bururi witũ mwega mũthaka. Gũkũ nĩ Kiambu. Nona bururi witũ. No mũthũngũ nĩ oyete bururi mwega meni. Nĩ muona? Gũkũ tuthiĩte Dumberi Kiambu. This is the bypass. Hapo tumetoka ni Kijani Ridge. Yeah. Tunaelekea Kiambu. Hapo Dumberi Kiambu. Nawaambia muende mlike, subscribe na share to your friends. This podcast tokorio eroyo wito Agikuyu. This is a Kikuyu culture podcast. Yeah. Tuthome Gikuyu kahora. Ithuothe twi hamwe. Twathie kuona Bantu. Yeah, Bantu ni mwanake witũ kũrĩa Dumberi Kiambu. Andũ a Kiambu in the comment section. Andũ a Kiambu karaga Kiambu twĩre wĩ mwena ũrĩkũ tũkũgerere. Yeah, andũ a Kiambu thayũ kĩrĩ bũrũri witũ. Andũ a Kiambu in the comment section. Andũ a Gabete wa Karori thayũ. Na andũ aitũ wa diaspora, andũ a Dubai, Qatar, tunawashukuru wote sana. Team Strong siku zote Team Strong. Gũcokia rũĩ mũkaro Gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩrataha kũrĩa Dubai thayũ. Watu wa Dubs, wa Qatar, wa Saudi. Team Strong wote. Watu wa Saudi kule tunawa big up. Yeah, thayũ Gĩkũyũ gitũ njamba citũ. Ndamera mũnjĩre ngemi cia kahĩ nĩ cigana. Mũnjĩre harĩa ndaguo mambĩrĩrie na ya mbere ya ũtonga. Yani mwanyite yo in the comment section. Arĩa makĩũĩ ngemi pole tu. Tutirenda gĩkĩrĩra kĩritũ kĩa ngemi tu. End up in the comment section tuambie the 5 ngemis of Kikuyu boy child. Kikuyu boy child anakuanga na 5, dem ni 4 venye tulisema. No tuĩre ngemi 5 cia kahĩ nĩ cigana in the comment section. Thayũ rũrĩrĩ rwitũ. Thayũ. Like, share and subscribe. Ayo. Gũkũ nĩ kura kũraura. Mũnaona weather venye inakaa, naona itu ũrĩa rĩhana. Naona itu.
Kiambu is one of the most counties with the most churches in Kenya per square feet. Yeah. Kiambu ni county ĩrĩa ĩkoragwo na makanitha maingĩ mũno per square feet in Kenya. Yeah. Bũrũri mwega ma. Bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ, Ngai nĩ atũrathimĩire na akiuga tũtikoima kuo. Bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ, Ngai nĩ atũrathimĩire na akiuga tũtikoima kuo. Thayũ rũrĩrĩ, nĩ Mwangi Moislando. Yeah. On our way to Kiambu. Yeah. Thayũ rũrĩrĩ. Yeah. Thayũ rũrĩrĩ, thayũ. Like, share, subscribe our YouTube, and call your friends to like and share and subscribe too. Yeah. Na ushare kwa group zote. Yeah, this is a Kikuyu vlog. Yani kaya makamenya ati agiko nito eko vlogi. Makamenya ari to eko vlog. Yeah. On our way to Dumberi, Kiambu. Gogo kuhana kura, ni murona ogu ando ito. Ni murona ore kuhana. Hadi hivyo kuna drizzle, kuna nyesha. Mnaona nanyeshewa? Content ni kazi. Content ni wera Gĩkũyũ gitu. Like, share, subscribe how. Eni. Tata hinya button yo ya like meni. Otiga idhero. Like, share, subscribe. Content ni ngumu. Unaona ndĩra urĩrwo. Yeah, tuthiĩte Dumberi. Afete wa Karori. Thayũ Gĩkũyũ gitu, thayũ. Like, share, subscribe and call your friends to like, share, subscribe. Na utume kwa group zote. Iyo link yo vlog ndamwera atiriri kai makamenya Gĩkũyũ tũĩko nĩ tũĩko vlog ire. Like, share, subscribe ucokia rwĩmbo karo on YouTube. Gĩkũyũ thayũ. Stadium Kirigiti. Thayũ bũrũri witũ, gũkũ gwĩtagwo Kirigiti. Hawa ni ati nasikia mzungu alikuwa anasema ni cricket, mbona akiwa ile Kirigiti. Yeah, to Kirigiti town. Thayũ bũrũri witũ. Kirigiti. Kirigiti. Yeah. Like, share, subscribe. Yeah.
toma nĩ Kirigiti. Yeah. Nĩrĩ tũraingĩra Kiambu. Mbere Kiambu Police Station. Tũraingĩra Kiambu. Nĩ Kiambu. Kiambu. Umeona? Kwa Kiambu Police Station. Ni Kiambu Police Station. Heading to Kiambu town. Watu wa Kiambu kwa comment section. Kiambu town. Kiambu town. So Kiambu town. Watu wetu wa Kiambu town, big up yourself. Kiambu town in the comment section. Like, share, subscribe. Niĩ ngĩgĩtagwo ngagĩte ka Mwangi wa Kahiga. Ngĩrĩ mũngare wa mbere ya Rothi gitũ kwega nĩ tuthu Murang'a. Thayũ ũmũthĩ ndĩ Kiambu town. Andũ a Kiambu town manze, big up yourself. In the comment section. Gĩkũyũ gitũ gĩa kabete wa Karori thayũ.
Andũ moe history ya Kiambu, andũ moe history ya Kiambu, ũndũ mũngĩenda tũmenye wahanĩkire Kiambu, gĩa Gĩkũyũ gĩa tene, mbara cia Kiambu, magongona mekĩirwo Kiambu, mbara cia rũirwo Kiambu, nĩa marĩ Kiambu tene, mbarĩ cia Kiambu, arĩa moĩ mbara iria cia Kiambu nene matwĩre in the comment section. Tũrathiĩ tũgĩthomaga o maũndũ. Ingĩreni hau in the comment section arĩa moĩ ũhoro wa Kiambu, history ya Kiambu. Twĩ Kiambu town, tũkiuma Kiambu town twerekeire Ndumberi, tũthiĩte Ndumberi, tũthiĩte Ndumberi. Gũkũ twĩ Kiambu, tũthiĩte Ndumberi, tumĩte Kiambu town headed to Ndumberi. We are from Kiambu town headed to Ndumberi, and we want to tell all our diaspora fans, thank you for your support and continue sharing and subscribing. Thayo. Mnaona venye weather inakaa, mnaona rĩera ũrĩa rĩhana, itu nĩ gũcuha rĩcuhĩte, kũhana kura gũkũ twĩ Kiambu. No reke kure, nĩ kũrarĩte mũno, nĩ kũrarĩte, reke irathimo ciure. Heni, thayo rũrĩrĩ rwitũ. Andũ arĩa mwĩ Doha, Australia, South Africa, Gĩkũyũ gitũ gĩa South Africa, thayo mũingĩ.
Twakinya Dumberi, andå itå twakinya Dumberi, twä Dumberi rä u ya Dumberi Stadium, reke tå hå rä ra mwanake witå tå igue harä Dumberi kä å gitå rä twakinya Dumberi thayå gå cie må rele wa Dumberi å må thä ndä merire ndä ramaceria kisasa thayå å må thä tuä Dumberi arĩa matoĩ Dumberi ararĩ ndoka rĩa mbere ũmũthĩ ndĩ Dumberi town andũ aitũ thai gĩkũyũ gitũ thai heli wenye wajai kuja Dumberi abu comment hapo chini kama pia wajai kuja Dumberi kana ndore woka Dumberi ola comment house niĩ nĩ mũthenya wakwa wa mbere ndĩ Dumberi reke hũrĩre mwanake witũ atwĩre rada yake nĩ ĩrĩkũ na nĩ mwena ũrĩkũ tũrathiĩ kende muhurire ndire ndiramudungira kende muhurire jigole rada iriku ara ndamenya haria kunjiraga ngwiciria ri ndahituka Baltu gori atiriri haria ukugaga hera ga petro Ndiga petro kana bobo emwe haria mbere one pump etiguo tiga petro kana ne ho nyuma basi ukihuri ngikuhurira ndi hau basi etiguo na bobo emwe thutha wa nduthi icio abaguta riho ndi okay niko poa niko tu hapo sasa niko hiyo area mothe ndiramaceria kisasa mothe ndi Dumbe Sasa bora jaba itu ha. Dahayo Mojiro. Edi. Wati Mojiro gogo yo. Ya. Dumberi.